ado ata county itu as a whole maria mama matucokagia na thutha na kana maundu na ngamenya maundu maria maingi tugiga mitaratara na muno ta field teno yakwa ya unyui wa njohi ni maundu maingi ngoretwo ngimenya mama turaini na maria twagirire ni gukorwo tukihutia nigetha tucenjie itura ritu na ngamenya bare yo ya unyui wa njohi na wa dawari tinini uria andu meciragia na no wega na ujitikirie na gitio kinene njuge atiriri we horo wa siasa no wagirite tene tondu na muthuri akiri mu siasa koguo maundu ma siasa no radio kimona na magakuhiriria koguo uteti ni uwi ni ndi uwi karibu sana reke twambe turore horo ucio ndakuria wigi horo wa unyui wa dawa no tambe twire atiriri niki gicungagiriria mundu eciria ati kana ni mathina mariko mathongaga matindikaga mundu nginya kona njira ria huthu ya kurano namo ni kuingirira urefio wothe uhoro urevire na wothe na wanyua dawa tondu itiaganagwo ri nigetha mundu gakinya gukorwo ni aingiriire ri ihumo ni cia maundu maingi na no korwo gwi kihumo kia mundu anyuire ni tondu wa family yao hihi mena genetics issue cia kunyua no korwo mundu ni anyuire ni tondu wa environment uria aikaraga ri kuria kuriire ri kuhana atia na haha ri ni watuhutitie muno ithui itura ritu environment tumiigaga atia for example andu aria hihi twakirathimwo guo na mbeca ri ni tuikaraga nyumba cina tu fridge ri twina tu drinks tuigite tu drinks ni tugitaga ka gathering mucie tugakorwo ni turanyua kacohi haria na ni tukona tumaruga tariu gikuyu-ini witu ri tumaruga tuingiri no nginya ni hari korwo na gacohi ga thuri kamuratina correct within that environment witwana turarera tuonaga gacuba karia ndadiokaga karuta akanyua na gukoneka tanyua ri tarakena taraigua wega na haria ni hathiaga thuri makanyua kanyamu mwana uithi ndagikuragwo akionaga muno ni ariririria onake gukinya hau gagitwiketa muthuri ta andu aria angi na kwenda kuigua guo makiiguaga in fact tumemekite was ati ilafu fururi-ini witu ciri everywhere no ukore cukuru haria opposite kirafu residential kuria tuikaraga flats ukora flat ino ihakanite na kirafu no ugerie ku imagine ciana citu ikuraga na environment hana atia go environment ni kindu kingi gitumaga mundu akorwo gikatia akingirira undu ucio na ithu ni tu exposite muno 100% exposure ndegwa ginya nyumba iria ko cia kiriu ri no rete ne gwekiragwo maundu maingi ici ni rakorwo na karafu thiini one kaba ni twikiririire muno undu tocio nge affect ciana cia kwate ngikorwo ati gwakwa ri he andu jakite karafu kana haria kagazi bori hena handu ha andu magioka magaikara haria magakunda kidogo marakiona ucio ni uturo mwega na kaundu kau onako niko marona uguo niguo twagirire gukorwo tugiikara ruona ringi mwana arienda kumenywa mbere atari aragimara atesti ni kigiki mutestaga na ringi na genes cia addiction kana gathie akinyuaga correct tareke kuria gatundu ri njigua heru iritagwo rwa cania ndiguo na kuwete niko irugagirwo kuria kana niko iraturite rugeirwo nigere cikurano nayo no ko niko irugagirwo ciana igithie thukuru irona thuri rucini marokete na kuria rucini na mundu arambata akianagirira mburi na thenge kurio iria ikwiririria no mende kuigua niki muthuri ucio areka atia aranirira mburi na thenge ningi nwende gwika uguo ru environment yo tugakorwo ni tumi exposed muno na nimwe icungagiriria ati andu no maingirire horo wa kunyona maria nini na muturire wake utuki wa guthuka niguo gikoragwo na traumas iria mundu athirire through uma mwana kana muyuthi agathira through traumas ingituma na maundu mathia manyitanite nuona riu family ta ici turi nacio iranyua ri kwi muthuri hihi ni anyuaga kana ni mutumia anyuaga ni matura maruaga no gwitwana tunini twiku tuonaga haro icio kana tuigua ndadi ni oka tukerwo tuthirungu turathi tutwarite ciana ici meciria na ona trauma na guoya muingi muno na kurora mbica ya uhoro uyu rihi mwana ucio athi through trauma kana niwe uhuragwo we mwenyewe kana hihi trauma ya mathina ma mithemba mingi ni cungagiriria mundu gukorwo ni akanyua dawa githungu tumitaga manyuaga hihi ni undu wa self medication
he feeling ya raigwai na kirima raigwai taru andu njohiri mahana ta mari kirima ngoro-ini gitaiyuraga kuri ndu iguaga nduiganagira riu anyuaga cohiri ni endaga kuyuria irima riu kiundu kiu gia kuigua ndaraiganira ni endaga kugeria kuiganira riu agatura akinyuaga ngiguaga atiri ndagitari ati ono nginyua thina ucio thina uria uma naguo wari uko no ucokaga no gucoka gitiyuraga wona anyua ri hindi oni akuigua ta taiganire ageka riu yo self medication ini ekata uguo no igiuka guthie thiri mathina maria magekatia magacoka na in fact mokaga mewas tondu the more uri urathi ukinyuaga the more uraingira into a depressive situation uthio utwikaga more depressed no gaitwika wa utwika hooked up forever tondu nuona ni kirima kiria kiambia kuigua ukaigua ni urenda kunyua kangi tareke wajira wa mbere mundu gukorwo aciarirwo kundu kunyuagwo njohi na hena thakame ya gacohi akaigua we no kung'ara uguo na ti mahitia make coka wajira mundu ucio no akorwo ni kuria kurire wakora kundu kwina njohi coka wajira mundu no akorwo na ironda cia ngoro atari arahonia hethi no ngihiu gituma mundu ekore aingirite orefini na ndarahota kuma kana kingitindikiririo orefini peer pressure iri nyitete ciana citu muno ni urona taru ciana ringi cia thima secondary ona ringi mwana ni areretwo wega but when they go to those secondary school or those boardings magagikorana na ciana ciumite different places agoka maka influence na ni moi kwira na wedu kinyanire we uhana we nyuaga ka okorwo ndunyuaga urata mutari to tari mugikana utakinyanire na andu ari angi peer pressure iciori na cio ningi itumaga mundu akorwo no acungiririe gukorwo ni akunyua ona atari ucio tarariguo mwerekio wake woturu wake na koguo na mundu no hote kuma taru ko mundu geragia gutiga akaremwo mundu agakorwa ni ndanjiririe kunyua njohi ni ndiraigua ruo ni undu wa kana ona tiri ndaria ruo ruri akora mwanake taru mwanake turagia nake kanjira ati ni ndathomire ngarwa mami tu ena thina ndirona wira ngona ta ndiramu fail kana ta ndiraigua taitana kinyaniria undiria muciari wakwa angiendire nie ngatwika akanjia kunyua njohi ona tungimikira ha ni uciori ni trauma ucio na thina ucio arendo nake kwi self medicate ndigetha atige kufeel depressed na kuigua guilty taraherithia mami wao akageria kuhitha no ndu ucio nduguthira na ni ingi muno maracufu mathina maogu aria mari joblessness na idleness akona rekenywe nigetha ndige gwiciria muno no ti ati iyo ni solution na nyende kugatiriri woko nyui wa njohi kwa njari tondu ndawa nacio ni kanduri kuri adu type igiri cia kunywa njohi kuri mundu social drinker na kuri alcoholic riu andu amaigagiria either ni peer pressure either ni environment no we kuri we social drinker ri ni hotaga gu control alcohol no auge umuthi kunywa cuba igiri na nyinuke nuge wikido the dikunywa na hote but an alcoholic the alcohol controls the person okay we ndangihota athia kirafu aumaga tondu ni kwa hingwo atigaga kunywa tondu ni yathira na no aiye kana atindi agiguthaitho muhe mbeca cia kunywa tondu ndangihota kurugama atanyuite tondu njohi yaingira mwiri nikiyekaga by the way ndagitari tondu riu uyu alcoholic the social drinker is different on a biological composition ya mundu uyu alcoholic he factor ikoragwo ini there's a hormone in to be a X factor and it has another name. This factor we addict to anywa kanini wabiridia kunywa ku kanini either on your peer pressure kana on your niki lucio ekwiraga uranyuite ngirathi igiri ikaraga ikidevelopaga ikiguaga haya tolerance igathi kigia lucio kwiraga unywe igiri wariago ni igiri ukanywa igiri ukaigwa ndurario ukurio ni ithatu ithiage ikibudaga na the moment akorikia beria kunywa ndangihota gutiga atangikwo undu different niyo ya mokiraga kuhingura roko nigetha a continue ningi waini agakora ningi ni anyuire kiroko ni ambiri niruga korwa ndaranywa njohi iria iranywa nyingi ta ya andu kurigi marenda keho kana karanywa karurutaki ona urigi nigetha rio na ihenya nigetha mwiri wake urio na ihenya because mwiri wake witagia gwitia wikaraga ugitagia you want another one and you want a higher level every day. At what point do you know no atia utika social drinker ni waigira riu no ajia riu kuigira riu kuria wajira kwa alcoholic
when you cannot control riria wona atiri ndirahota gwi control ngunywa atia na ni ndirokira ngaigwa ndi mungaru handu thie wira ukaigwa renda kwambirira ukonona ni uramba kunywa ugithii wira na nginya ni uraine na ati ndungeta gwika undu one ati no unywe nigetha uthii wira riu menya we ni waingira kirathi kia alcoholism na njuragia atiri niki gituma hindi o mundu ati nginya urana mundu nikugwaragwa na akunda agacoka nomo tondu mwiri wake ri no atwikire so tolerance no kimenyera njohi muno ndangihota kurugama atari nayo. In fact, when they come to the rehabilitation center siri ugiaga kumuhe dawa cia withdraw imu support no akue an alcoholic can die very fast na in fact na arwarite muno tondu mokaga maka corona symptoms different mundu kaginya rimwe akarimo ni guthikioro aragwa hau akarimo no ngimukundia gacohi akahona. But in the rehabilitation center tutikaga uguo mundu amuheaga withdraw drugs cia gu support that withdraw na njohiri as much as we look at kwi fagi kwi cocaine kwi digara ginya kina drugs ici ciothe tondu riu ni njingi muno ciumite ri alcohol is one of the worst. Njohi njuru it is the worst drug ever na niyo ginya igikuraga na ihenya muno unlike the other ones. Ugirora mundu wa njohi ni mundu tangihota kuruta wira ni mundu utari megutha ni mundu wi mwiri weak na njohi yatua kunyuo i affectaga mwiri wothe. It has a disease from head to toe gutiri kiga njohi ita affectaga kia kurwara from head to toe, from the brain, from the eyes, the ears. No one of the worst drugs mundu agigirira no gugikoragwo na solution ni tondu ni gukire counseling na ni kuri rehabilitation. Na ndero nyambe gwithie ni mundu to Jackie Gorgeous ajire haria thika ajire ona go murarie mundu macio megi uhoro wa njohi ri ona gwitu maihuire uguo she's my friend ni murata waku tajira atiri muciari urona mwana wake akinywa taruwe muciari ndi na muciari no ri muciari ni ara mwana wake akarigwe kumwira atia ungena mwana waku ni aranywa ona tari hata kumutwara rehab ri wigire kumwira gatirire muriu kana ona retari muriu reke tuge ri muriu ri ndara reason tigo kimwiroreire kana umuhe ciugo nini ri cia kumuoneria ndagire kunywa ri ndagire umutaine hihi riri atanywite mugaikara nake na kumuonereria the dangers cia kunywa na hiyo kirore environment iri arathie ri kana niwe ramucungiriria ki gukorwa kigucio ukageria kumusupport na those environments. Uigwa gacari makiuga atiriri ni ri atari muri uma ndirigona mwanake mwega ukira ucio mani mwega na ndiwe ngimwira gwaturire ngo nginyo ngimwira mutumatome hau no akunda shaitani agatuika shaitani na ndiwe neki amanywa njohi niega muno riria matanywite otheri magana gundu umwe niega muno gwicirio nake ngoma ni akiroraga kiria kiga kenda kunyarira riu gwiciria hindi watanywite ri niguo agiriire guikario thi onererio na tondu mundu ucio ni kuona ni muremereri riu wega ni kumwariria na kumuonereria thi treatment athie counseling agikoro counseling ya day to day hindira muteithia ni areko counseling agathia akanywa ringi ageko counseling akanywa ringi nigo turi kumenda mundu ucio ni atwarwe rehabilitation there is the time mundu agithie rehabilitation mieri 3 agakorwo in an inclusive environment at daumagaja indigetha tugakiario muthiru cuhwaini akanywa agakorwo no gutarwo aratarwo agathi through a 12 step program itagwo Alcoholics Anonymous ya kumuonithia stage by stage kwiitikira tondu mundu ucio niwe akoragwo umite maundu mau maingi either trauma mathina maingi riu step ici ithiaga ikimuonagia atiriri itikira wina thina wa kunywa njohi na thina uyu ri no uteithirio ni kindu kingi nyambe gutinditana thi rehab ri ni wega mundu etware rehab kana mutware kia hinya taru muceri no oige mwana wakwa riu ni ndikunywa ringi ni wega kumuoya uguo umutware rehab kana ni wega we erutire okia kwire mam daddy mwarimu mutungatiri girlfriend ni ndaigwa ndina thina wa kunywa uria wirutire guthii rehab ri it is one of the best tondu ni atwite itua no ni very little percentage merutagira guthii rehabilitation by their own tondu naguo uyu mundu undu wa njohiri it's a mental illness ona kirigi kuria maikamenya ni arwaru ri they take time na a mental illness no ginya eteithiririo
tondu ndakemenya koguo na muciari gukorwo ni guhuthira njira iria ciothe angihuthira nigetha amutwareri ni advisable uhuthire ciothe, either it is by force or it is by whatever means you use, mwana ucio akorwo ukimutwara tondu wa the mental capability yake ndaremenya ringi gutura na ndagika atia. Number 2 ni njugaga atiri ni atwarwo tondu ni gukorwo ukiongerera chances cia survival cia mwana uyu because they are at risk, andu acio mako at risk, no marigo ni ngari ni time, no makwire ni time, no anywe njohi icio imurage, ona riri uragere kumutwa treatment ni ura increase chances ciake cia survival. Thank you muno, ndenda gukweka nyaga kwari uhoro wigie kuria gatondu to twina kindo ndagika 10 no kamire tuthite kundero kugeithia ni bathaga itho ndageithika muno gaitho ajira kugeithia muno. Haya mundu ngi wajira ira Dr. Joyce kundu guothe njohi njuru irathondekwo ni ranyuo ni gukoragwo na government administrators hakuhi hihi ni magaga kuya makinya maria magirire kana magaga kuya uri mundu gwitwo Burwa Ndugire na imete kurito Kindaruma kure gucia ni Embu ugakora ati utongoria tariwe ni koretwo utongoria ona kuhiririo utongoria ona gatondu South iria cio utongoria iharaihu muno na uri hau ni tuge atiriri administration ni geragia no ni rani ndigwikira mo power nigethe kahutaga kunyita andu aya wega aya mararuga njohi njohi unyua njohi na dawari ufaitagwo ni power sigiri kuri andu aria mageragia gufight demand na angi marafight marageria ku fight supply. Administration iri ifaitaga supply niyo mehinya wa ku fight supply magi akumikira muno na rigi ukona ni kulalira actile ni tuthiaga uru andu aya meka counseling ni mafaitaga demand to marageria munyui ndakende kumienda no ona yoka muno kugo those two powers must work na supply iri igiro muno fiu niyo administration mekirire muno ri bara no inyiha tojugwa gatiriro thiaga kwi mundu ria tondu no menya mundu ria haga cohi tondu gacoiga ni karia koru tutirari horana mena kira licensed twari njohi no kwaja ya addiction ni radio to machine twandu ukoraga ati kwangania kwiragwo borithi matingingira kurogeria kana ona thigari cioka cia munyita thimu ihuragwo kuma rugongo akarekio administrative voice no na riu hau andu a supply magatuleti down hinde mundu anyitirwa rekio no angikorwo watho ucio nugwikirirwo na mundu ucio agatuirwo itua kuringana uria kwagiriire ri bare no no ihutha huthi. Haya riu ri tatwire atiri twitage bururi wa Gikuyu to ni kuko kwanga tugumirwo muno ni njohi ici ni hatwatereire ikinya ni hatwetikiririe undu wingire kana shaitani wagacohi gaka koru ga guthukia ciana citu kaingirire ha na kaingiririo miaka mingi tondu twina miaka mingi tukiaria uhoro wa njohi nukurikana kwi hindi president ginya hingite njohi nega thira na nitumuhoyaga angiaria kiugo ringiri kiugo yake ni kihanaga ta kirundu gikaga no twende arie ringi kaundu gaka gatugomeirie orotene hihi o haria twakinyire tukianjia ciana citu hihi kianjia kwaga mawira igicoka tukiambia ginya kuya western cultures na gukopia western cultures ringi ukona andu aria maraginya maradvertise na tucohina ni atheru na ni athaka ciana citu igatuika cia kwiririria plus oria na ithu in the community twekiririire unyui na gutugiria njohi muno community ini ciana citu nacio igiuka ikioerera ungiririkana teneri athurie teneri ni manyuaga njohi icio no itiari uri uturi ni ciekiririrwo muno na blood nyingi ikiuma muno na cheap bloods irathiururuka all over na gwicirio ni acungiriirie muno andu na gaka niko kararia mundu na ihenya nginya gukira kawaida eni tene muno ya twari anini ko anga kwari umiratina kana njohi iria cia kinyuagwo ni athuku na gutianyuagwo ni ciana ruma no one solution no kuna ta kugega na solution iri rutwo ni andu acio atarani ne rutwo ni thirikari ikinyitane yanyitana ri irore ni atia igi control horo wa supply wa njohi ino na ithu aria twikua taranire tuwe ciana citu already andu aruri tondu cikuo nyingiri tugerie kwirutira muno no horo wa gutarana kwaragiria ciana ona tugika campaign na ku tutigatuikia kumagurira njohi muno tukorwa kumaikaria thi na kumariria
na kugeria gukinyitana na thirikari nigetha tu create niko tungimaikia tu wira-ini niko tungimaikia mabiacara-ini ni ata tungimeka nigetha matuike busy no uhoro wa rehabilitation na uhoro wa utarani niguo mbere muno tondu already ni arwaru ni ingi arwaru muno maranindi gwika ati na ndungikioyo ri ari gomeirwo ono mutu are wira ndari wira ngiruta utangiamba kumuthondeka kumurehabilitate nigetha acoke umundu wake ndagwa imahora thikuria gatundu kuhurana njohi ndathi kuria gatundu muthe tuguthie kuhurana na njohi mathaa ma kiroko na thaa 8 ni turacemania na kiama kia Jubilee na ni turageria gwika trainings cia kiama gitu no andu mauga ni gia kuire gitia kwite kiama gikuo ni turathaga hindi iria yagirire riu ni hindi tuikuo tugicokereria kiama riu twina migwi riu tugukorwo tugicokereria uhoro wa kiama kia Jubilee kuria gatundu South umuthi thaa 8 hau handu hetagwo Mutomo turi na atongoria angi turi na atongoria angi a bururi na ni wega kuga ni urarugama kuria kuri gwitwo gatundu South ni ndirarugama gatundu South na ndanarugama ringi na ngenyihio ringi kamera ida ria Ngai nirio na niguo ngoragwo njitikitie na ndamenya nirio riri na ngamera andu aitu ni marorio no tongoria wa tumia riu matuike aguturathimiro na ithu tongoria wa tumia tukiuga makiriotha no mekunyitira handu na manyitanira na arume mageka wega njira mutongoria witu arari Moses Kuria my current MP na ndararugama bakimuhoya nake atuike wa guturathimira na kudathimira na ndiramuhoya ngamuhoya kura yake ona Uhuru Muigai wa Kenyatta ndirakimuhoya kura yake iyo ni kura yaku ni ona Uhuru Muigai wa Kenyatta ndiramuhoya kura yake muikagiria sentemwe we aikagiria Mutomo ni njikagiria kiganjo o kuria gwi kiganjo kwi ng'enda na kwikia Mwangi na kuri Ndarugu na Ndarugu na njoke njuri atiriri na giki ni ngukuria ni atirenda wikira mundu wa gatundu South tondu ona aria muracindana no ngumeta haha kuri maundu maingi muno na gwitu njuga atiriri kwanagia na Jumbe kwanagia na Mujumbe urari kuo kwanagia na president ni marutite wira na magakabara magatuhe mai magatuhe thitima kuria gutigarite ni kuo ndingenda kurikiriria hari indo icio ithatu citaheanitwo na muno ri ni ngenda kurororwa githomo ni tondu despite tukigia na basari cia county na tukagia na cia national government le cia CDF le itiraigana kugo ni ngenda guka na njira ingi iria tungiona mbeca tuthomithie mwana twika harambe nyingi muno cia guthomithia ciana mbeca icio itiraigana na no nyende kwensure kila mwana ni arathoma gukirio na issues cia youth itu icio cia njohi tungienda kurora na cia youth kukorwo mari aindo na matari na employment na any other compassionate issue na humanitarian issue tondu ni maundu nyendete ni gukorwo gikimarora muno andu mararigo wetekera kuma kite kia DG na nikinana na wacoka MP ndukone katari kwe dimoti ndigwicia ni kwe dimoti tondu ni wira ndirenda gwika service yakwa hari mwananchi ni wigite kia DG mundu ndarugamaga ni wigite kia DG gitiri portfolio no ukuru hau no ukuru wina limitation ya urio gutungata muingi tondu ndukiri na nduri budget ura command nduri na kindu winyiteire ya gutungata muingi liu na ndingigeikara hau uguo ni wega ona ni ngakirugame handu no gye na mandate yaku ote gutungata andu akwanyu tajira tiri ndio wakorwo we DG ni worora county ya Kiambu ward icio 60 ni mathina mariko ona me common mega tondu South na kundu kuria kungi muno ithi youth itu gukorwo etari na wira magakorwo na idleness no uhoro uyu wa njohi na dawa we all over county itu na ni munene muno na tuke county government no ikigeretie gukorwo ikihe ikiaprove youth na biashara nini ikiaprove atumia ona biashara nini na ni turani digwika more and more tondu naguo some areas kwina poverty levels thithi muno andu marenda gukorwo makinyitiriro hindi uthite ground tondu ni njeni mugithia ground wathi ukarora andu ethi na makiria jamba njethi do you see hope nonaga maitho mao makimurora ri what do you see hope or hopelessness niki urona some areas kwi hopelessness na dikuga atiriri it is all done even if no corona kata kuligo it is not done tutitete na ngwenda kumahe hope tutitete
ati nitugukira na ihinda niriguka andu acio mokire na mekore mekundu na mekore me productive tondu gaida teraniria rurire rwake na atongoria othe marathie nigetha magatungatia andu aya kuri na mwihoko hekire kingihindira kirugo garora na ngeyuria wita mutongoria na makiria umete from a background ya psychology no wa mataro na fata wa mataro no rekwe na thina wa meciria hi no korwo ni wakorwo wi umwe aria magakorwo makendekithia gukorwo na kindu ta uhoro wogima wa meciria urongorerio muno tono korwo uragituma nginya tugiri gacoini gaka ni no nyende muno na rugenda thirikari irongorerie muno. In fact always tugatirire uhoro wa meciria mental illness ni national disaster na igedekiro national disaster nigetha moko maigi macemanie tuteithiririe tondu ungirora maundu maria twathi thuru kihinda kirariho uhoro wa ucio turari liwo wa njohi no andu matwite meyuragite andu ani matwite moraganite moragite ciana uhoro uyu wothe ni ugima wa meciria na ni national disaster na guti handu itahutiti kurwe dikidekrio thirikari ikire more funds na ikire more treatment centers nigetha tuurore tunyihanyihie tondu no uhutagia production ya area no urarehe development ya area nathi Ndero kwa githia ni Mrs. Kariuki ri atogora gikundi cia atumia kuria kurito kira raponi ngomu agira ni arakena ni ratariria wikindirite agandu matire mono ndu uyu ndamugeithia muno ni kai mundu mwenyihia ni andu marona that's what people can see kwenyihia ni kwega na Ngai agakwambararia correct geithia muhece ni mwe watongoria aria magiteithiriria mbeu njithi uni mwai wa tu asikuma kundu gatongora ruiru thank you ajira ni onekana uteithiri no korwo wina wendo cio munene muno au tigira andu etheni mateithika na ndero atiri kwanyu gatundu South bara ni nywe kogo dikero na runi ko takuya hinya waku utware kwi maundu mangi kwi maundu mangi na dikiri kimwe kite gatundu South tondu gatundu North ni na onago no ni bado farafara cio ti njega tutikuwa ni njuru muno na iria itari njega ciri in the process uti handu matiganeirio othe mari o mubango-ini correct haya tamuria ni kigitumaga mundu anywa njohi akainaina moko uni mundu itagwo George Timax ngucia nako hirigene nako kene gikundaga kidogo ni ndakinainaga riria tanyuite ni undu wa withdraw riu no nginya inaine tondu ni withdraw ire ndari aranywa na anywa gatiga kuinaina njohi ni thiaga tukana na thakame kana guthiaga ini thithiaga uria ndakwira ni njohi ni thukagia health ya mundu muno tondu menye mundu ucio urainaina ni kuga mundu ucio ndari hindi agituika stable atari na njohi mundu ucio no nginya riu agithie treatment agatangirwo ni mutarani na atangirwo ni psychiatrist nigetha akahota kwirugamia ringi tuguo we urugamite na ndura control ni gacohi handu mundu ucio ni aranindikire ni kuga mwiri wake ni muthukie piu ni njohi cio kuma thakame kuma nerve system ciake ni affected wajiri ngeta kuingira kirafu njuga muthe gonyo tuma etodi muginya gukie in control in control no ikorwo ati ndathie ndiroria tu ndiri kinya kirafu nginya ngeragwo oya maguru iguru guthambio ni kande meragwo niwe ni alcoholic na ndirabatara uteithio ucio ni mundu murwaru urabatara uteithio na tuona mundu muri tugatia kumukondem ni tugatiga kumukondem tukamwenda na tukageria ni ata tungikia moko maitu nigetha tuteithiririe mundu ucio andu acio njoi matiendaga gukondemwo mendaga kurehwo hakuhi na guteithiririo tiga kumuruma tiga kumunyararania kumwirania kumwitawi watu mundu iciragia maundu mau mothe ti mega nigu mutwara mamutwaraga na kumuno na ingi ni aria mendaga gucenjia no matiramenya megucenjia atia mendaga kuma kiundu-ini kiu no matiramenya mekuma kiundu-ini kiu atia ke guthomera ndomiri cigana ona ndero gugigire mundu gitwo Isaac Ngige wa Kinyaite uni umwe ni undu wa nginya maya ratira yedia mweci ucio ni one of my favorite andu ni mamuwe by the way kindi mwire no no go mwaragia gukuguo na mukera andu maundu andu ni mahotaga gutua uria ni mutongoria ingihe kura uria na ngitinda kihoyo na mumurehe TV ni kana mutinda mukimwira mukikatia titingimuhe kura ni ndamugeithia muno haya mundu kwa tira kugeithia ri ni mundu gwitwo Efa Maina wa Tamko Sacco mugeithie muno Efa Maina atira geithia heshimiwa wega muno ni ndona uria arauga kindu kingi ndona kiragia andu ri ni horo cio wa mwanake uyu ne tukwenda twarie nake tamwaririe ucio raigwa arakwirorera no ru aroria muririkia ri ni kuinene arainaina athia kaguthire tondu ndangihota gwika undu na muceri ni ona ndari na mundu ndari mundu angirira gathina gake tariria mwanake ucio kana muiritu ucio ona nditu no maragio ona athuri akuru we mwanake ukuretwo ukinyite handu hau na ni uramenya thiini wa ngoro yaku ni urondo uteithio no ni urenda kwihitha tiga guoya
na tiga gwitigira andu umira ira muciari ukorwo niwe mukoragwo nake ira spouse yaku nie ni ngwenda uteithio na kuga ni wenda uteithio ti kurita kune kuo gutwika njamba kuga ni ndwara rehabilitation ti kurita kune gutwika njamba na rehabilitation ti kwa borithi rehabilitation ti kwa irimu ni kuhiga ugithi gututhi muturire waku na nigwenda kuga kiugo giki nyumiriria andu acia rwaru gukorwo wina murimu wa alcoholism no ta mundu uri ukoragwo na diabetes uri uturaga avoidaga cukari tondu ni umuthukagira we nawe ni njohi iguthukagira nduri na tofauti tiga kuona tari undu munene no gacoiga uthukagira na no kwenda guteithio atirire ngumanage atia tora mundu wa diabetes amanajaga na gwithecari nawe ukonio atiri ngumanage atia guikara na muturire itari na gacohi kugu ndukone tari undu munene kana wimene kana wone kuga guteithio tariki in fact you become a hero hidiria turona waumire rugendo ruru riu ukarugama no gatwika mundu ona tugakiona kumagiriria ndwara guconoka ni gutiga guconoka na tiga igwitigira ndukamake umira no twike hero ndero gogenyere bida nigicoke ri aranjira gogeithie marakorera me haria ke unity na ke unity Kiambu anjira ona ongi ukari mu macerere umageithie no matare no mende kuigwa mataro ma makira na maruta hau ke unity Kiambu he mundu ngicoka njira atiriri uhoro wa andu kuhenia ati ngenda guikara utari na hangover ikara we muri nona iyo ni kiundu gya kuhenia mundu na no gugute tondu guikara utari na hangover no njohi yathirari mathina maku makawarikiro ringi riu iyo ni kaundu ga gutute karia tuga myths citaratuteithia na ndicio iteaga andu aitu correct ndagitari Kamau nioka Kamau riu ngenda akorwo riu eta kiongoyo mai-ini ri ni haria hagwetwo kigoteti na riu kiu ni njui ndagiaga kiuria ihiki oteti ona kana kigie njohi hi Kamau yes muno kia njohi ti muno ta kioteti na thengio ndagitari Joyce Ngugi ndageithika tukwendithirie uhotani ni thengio na Jubilee ndikuite asa ndikuite nduonete we Jubilee mundu muruthi ungi ikorwo komete hau gutikuga ni wathirire nduraona uri urarugaru akondira hitia ri watwikire deputy governor wa Kiambu covid igioka no nducio ni ndigaga uria cira uria ngamutwira muna governor Nyoro hakinya ni kuroroira uria murutete no ndeyurie mundu wa Gatundu South agunekete atia kwa hinda riu ukoretwo deputy governor wa Kiambu guga atiriri na gicokia hau hagututwira nyitithanie ugatutwira atiriri covid ni yokire covid yokari iyo niyo yari the elephant in the house iri twamihandorire atia energy citu ciothe ni ciathire hau na nigetha tukigeria guteithia muikari wa Kiambu kurwa na covid gwika mathibitari gusupply indo iria ciendagwo na nginyona ni ta Joyce ri ni ndarutaga wira nginya wa guthigwitu Gatundu gusupply irio kuhe andu icio ni masks na undu wothe wigi undu ucio niguo twekirire energy including itura riu ritu hari maundu mara mangi ingikorwo ndeithiririe ri ni kuria nyonete kuria tukuona basari okorwo ni account ndikoretwo tukiheana itura-ini ritu ona ni gukoretwo njugite tuheanaga no ndeiganaga na ni ngoretwo ngiteithiriria na ngateithiria ni nginya ta mundu kiumbe guthomithia ciana na indo ciakwa na andu aria maremereirwo ni maundu ma thibitari iri problem ni tukoretwo tumateithiririe muno ithe ni kuivu bill kana ni guteithia kuriha bill no hoti uria ni ta Joyce kiumbe ngoretwo ngihota uria ngukoretwo ngitaririe ni kiugite kia deputy governor ri yitikiri maundu maingi gitiri portfolio ni nda zitava budget kaya gagishuha hanini ri ko uhuthagira niko ngoretwo ngihuthira neguo ndero ngugeithie muno ni mundu etagwo Bebe Njiro Bebe Njiro ni andu a biashara kuria Githurai ini ndimuwe aja ngugeithie na wira ni mwega ni warugamite ndarugamite tika twina ndaka igire turia kwathire atia riri warugamite ni undu uri kwathomire na ugucenjia ukirugama rita riri ndugamite maita mele by election gugithure gwathire ndienda gucokira karugano kau it was a short time na ndida step down na ndiacokire gucoka ringi na kiama kingi na tugicoka tugiuka siasa cia 2017 na ndarugamire oringi na tugithie ginya nomination ndiakihotire gukioya giti hindi ya nomination uria gwagithire
na kuma hau ri ni ndagicokire gukorwo itarikire no ndiumaga utongoria-ini kana service ya andu tukoragwo turi ona andu kana thirikari-ini turi ona guo utongoria-ini niguo ndagicokire gutuika deputy governor na rita riri ri ni nyumirite ringi tondu ndakorwo ndera my friend ha giti kia deputy governor gitirugamagwo na nikio njokite o kuria njui na kuria ngoro yakwa yendaga gukorwo igitungata na andu aitura ritu makienda muno na ni tuthie tugatungate hamwe nao to ni maturite manyendete na magatura marugamite nani na muthuri ya turarugamanaga nake muno ri ndararugama ihinda riri kungenda ona ni kuingira gap iyo na ningatungate andu ngarikiririe haria muthuri wakwa atiite haria Moses Kuria arokire aroerera arakinyia na ni nyendere hau hangi na nokio ndiramahoya ihoya rita riri ri ona ni makinjitikirie. Does it mean korwo Moses Kuria ni ararugama ndungi arugama? Ni kugia korwo tutiganite na kurora maundu maingi position ya uria ndikana uria kuhana na dikiuga dikiarugama to no we turugamanaga nake thank you kwanyu nikega Joha andu hetagwo gitare good ni ndona mundu akinjuria mwaci mwana wa gwitoge ndu ndenda uge horo na ugicoke ugithio wake chamani na ajira mena mucemanio wa Jubilee kuria kunditwa mutomo asante ugo horo gwenda kwira muthikiriria thank you uri othe guthikiririe ni twari uhoro wa njohi na twerana tutuike aguteithiriria andu aitu aria turona makinywa atarani othe ni twirutire nigetha tunyitirire andu aya aitu na yo thirikari itu ingirotuika kuoneno ni national disaster ya mental illness tutugeria uria tungicenjia bururi itu uhoro wigi undu uyu muthikiriria wothe wa Kiambu County ndamugeithia na Gatundu South na tucemanie ku Gatundu South muthenya wa umuthi. Thank you very much. Umuthi tumana Dr. Joyce Ngugi. Dr. Joyce Ngugi ni DG kana Deputy Governor wa county ya Kiambu ano akigwa ni arenda gutiga wira ucio athie akarugame kuria kwao Gatundu. Ndona mundu gwitwo Jane Kirothia njira ku ni kwao Gatundu South na njira no ende marutithanie wira uhoro ucio wa ugima wa mwiri wa meciria. Kaida kandi kahinda gatabarira ya Kimuri na itathiete mwena ucio wa Kimuri ngomba guthomera mohoro maitu na njira nguhi maitha riri. Thank you muno. Hari kiuria ndireyuria na no ngoria tugetha anja atongoria ingi moka guku matwiraga uria gwathire ngayuri kai gwathire atia ndethe igwetha anja ya kai thire atia kai guthiaga atia. Good. Thank you very much. Kikaga o muthenya kundu guothe mathaa mothe no njeterere kwirorera na guthoma kana nduike umwe wa kumemerekia ngitumira thimu na Citizen Digital App ni ndi wananchi reporter mohoro ma gucanjamura meyumiria hakuhi nani ngahura mbica na video ngekira thiini wa app na tamenya mbica kana video ya cagurwo ngegwatira ciringi 1,000 na rugano rwakwa rukamemerekio gicunjini kia wananchi reporting thiini wa Citizen Digital App ndugatwike muira wa mohoro twika mumemerekia